Nĩ igongona rĩa mathiko ma Geoffrey Kipchirchir, mũndũrũme wa mĩaka 36 itũũra-inĩ rĩa Kibisem gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tinderet kaunti-inĩ ya Nandi. Kipchirchir na aruna ake Geoffrey Onyango na Julius Kipchumba mahovanĩirio marĩ wĩra-inĩ ngurunga-inĩ cia wenji wa thahabu rungu rwa kambuni ya Karebe kũu itũũra-inĩ rĩa Kibisem. So tunashangaa mpaka sasa tuko na maombolezi hapa, tunaona hatua haijachukuliwa. Shauri nasikia kwa mafikiri yangu ni murder case. Shauri ni kitendo ilifanyika, kama watu wanajua ni mwenyako ndani upande ule ni nani na mwenyako upande ule ni nani. So sheria iko wapi? Nauliza. Si naomba haki kwa ndugu yetu ambaye aliuliwa pale underground, na serikali hatujaona shughuli yote ambayo amechukua. Mutino ũyũ wahanĩkire ciumia igĩrĩ thiru thutha wa kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩria kware cia wenji wa thahabu yatuthurire baruti arũme aya atatũ marĩ wĩra-inĩ hamwe na andũ angĩ atandatũ arĩa mahonokire na nguraro njũru. Kuna wazee walienda kwa county commissioner, wakaenda Nakuru, wakaenda Nairobi. Hakuna action. Mutino ũyũ ũrĩa nĩ wa mbere matũũra-inĩ marĩa menjagwo thahabu kaunti-inĩ ya Nandi wĩrĩkanĩte gũcogerwo nĩ ndũgamano ya mĩgũnda kũrĩa kũrerĩkana kwĩna ũtonga wa mahiga ma thahabu gatagatĩ wa kambuni igĩrĩ. This one has nothing, the death of these three young people. It has nothing to do with the permit and the business. It has everything to do with the integrity of the life of our people. Governor Stephen Sang arenda arĩa magwetanĩtio na mũtino ũcio kwerwo ikinya rĩrĩ kambuni iria iraruta wĩra wa kwenja thahabu ciũrĩtio gũteana na kũrutithania wĩra hamwe. The deposits of gold in Nandi is enough to support even more than 10 companies mining gold. Why can't we coexist? Kiumia kĩhĩtũku barothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott nĩ acerire kaunti-inĩ ya Nandi na kũũria Governor Sang gũtigĩrĩra ndũgamano cia mĩgũnda gatagatĩ ga kambuni iria irenja thahabu matũũra-inĩ ma Kibisem na Chemase nĩ ciatuithanio. Kambuni ya Karebe ĩterebagwo nĩ Mũkenya wĩna mĩri yake kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.